Inoro hwaine. Aria magurarire hindi ya mirurungano gutugiria itanya ria thirikari ria kumariha hathara. Thirikari ya Johnson Sakaja kwandika wira mbeu njithi ngiri inya aria maratheragia mucii wa Nairobi na ciari kaunti-ini ya Uasin Gishu gutugiria watho wa thirikari wa kuhotomia Ruto guthiaga thabari mathaa-ini ma utuku. Na ni maandamano no mahutirie mwaka uria ungi muhituku haha stage ya Nyahururu allowed about na ngituika wa gute kuguru ndarathirwo rithathi igiri uguo thirikari yauga undu ucio ngikinyanira ri no ukorwo ri mundu undu mwega tondu ta ithui twacokire na thutha ri no tuhote gukinyira aria twari nao. We have come from far. We are not where we want to be, but you must acknowledge where we are from. I want to improve your work quality of your place of work. Ciana citũ nĩirateceka mũno hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua ciana nĩirathitua nĩ ũkũigua ciana ciumĩte Eldoret cigathiĩ Mombatha na gabathi ga cukuru na nĩ ũtũbathi tũu ũrĩa ũkaigua bathi ya thina thikũ ithano Mombatha ĩgacoka magathiĩ kũu tu thikũ igĩrĩ magacoka na thikũ ithano. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa bururi William Ruto nĩanĩrĩire mũbango wa kwambia mũtaratara wa kũrĩha hathara mũingĩ na maobitha a mbũtũ ya borithi arĩa moragĩtwo ona kana makagurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ kuma o mwaka-inĩ wa 2017. Na kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa acabithirie augĩte ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie kũgitĩra wĩyathi wa gĩgatiba ũndũ ũmwe na kũbara hathara ĩrĩa yumanaga na mĩrũrũngano ĩno. Na nĩ mũtaratara ũkuoya ihinda rĩa thikũ igana rĩa 20 ũgĩterebwo nĩ wabici ya president ĩnyitanĩire na ya mũnene wa watho, ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, ministry ya kĩgĩna na honge ingĩ cia gĩthirikari. Na president nĩamũrĩte mũtari wake maũndũ-inĩ ma watho na kĩhoto Professor Makau Mutua gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra. Na akĩaria hĩndĩ igongona kaunti-inĩ ya rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Homa Bay rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ president William Ruto, Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩeranĩra gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩa kũrĩha arĩa mahutirio nĩ kĩiguo keheri. I am happy that Your Excellency, you have agreed with the Prime Minister that we are going to do something that has never happened in this continent. That people who have suffered in the hands of the law enforcement officers, those who have lost their lives before, those who have been injured, the victims of brutality, are going to receive compensation. And you have instructed me, Your Excellency, that I make funds available. I just want to commit here that funds will be available to compensate those who have suffered in the hands of law enforcement officers so that we can open a new chapter in this country, a chapter of the rule of law and a chapter of respect to human rights. Na kũrũmĩrĩra mwerekera ũyũ rĩu amwe arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ. Maugĩte nĩ ũndũ gũteithia gũcokereria mĩtũrĩre yao ta ũrĩa yarĩ na hau kabere. Theuru wa Mbogo nĩaranĩirie na Daniel Ndirango ũrĩa wahũrirwo rithathi ya kũgũrũ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire we gũcoka kũrengwo kũgũrũ kũu ngero ĩrĩa tũngirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku wa 2024. Amarĩtwo njĩtagwo Daniel Ndirango Ihiga na niĩ maandamano no mahutirie mwaka ũrĩa ũngĩ mũhĩtũku haha stage ya Nyahururu allowed about hĩndĩ ĩrĩa anake makinyagĩra kĩhoto kĩao nĩho ndoneire thĩna na ngĩtuĩka wa gũte kũgũrũ tondũ ndarathirwo rithathi igĩrĩ. No niĩ no njuge ũguo thirikari yauga mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũndũ ũcio ũngĩkinyanĩra rĩ no ũkorwo rĩ mũndũ ũndũ mwega tondũ ta ithuĩ twacokire na thutha rĩ no tũhote gũkinyĩra arĩa twari nao tondũ rĩu mũndũ twakoragwo tũgĩthũkũma nake kĩwango kĩhinda kĩu rĩ thaici ũguo nona ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe bado no athiĩte. Koguo rĩu niĩ no ngene thirikari ĩngĩtwĩciria ũguo na no mũtũrĩre itũ no ĩcenjie ona arĩa makuĩrĩirwo rĩ ituĩke a kũmaririkana nĩgetha at least ngoro cia andũ ihorahorere hĩndĩ ĩyo na thirikari ĩyo no yoneke tarĩ kaũndũ ĩreciria andũ aya anini. Na hiwe personally kana we mũndũ kĩũmbe nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩgwĩkĩra nĩgetha at least mũtũrĩre waku ũcokererie ũrĩa warĩ hau kabere ona okorwo ndũcokererie ũrĩa harĩ kabere kũgũrũ nĩ wagĩteithia kũgũrũ ũkorwo ũgĩcokereria na mũtũrĩre waku ũngĩkorwo gĩthiĩ na mbere. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya mũno rĩ niĩ nĩ nyendete wĩra mũno ũndũ ndĩrutĩra ngona mbeca ciakwa ngahota gũcubu mathĩna makwa itakũgia mũndũ. Koguo nĩ ingĩona wĩra
na nyone handu ati family yakwa guikara itaretindaga ngithumbũrwo nĩ mũndũ rĩ kiu nikio gikeno giakwa na mũtũrĩre wakwa uria ndiciragia na vision ĩrĩa ndarĩ nayo tondu mbere ya nyone wathe ũyũ rĩ nĩ harĩa nomenya nĩ harĩa handũ ndagũrĩte rĩu nona ikiona thirikari ĩngĩ ni support hau nona no hote nginyagia guthi gwakĩra family yakwa hata handũ hau na tuikare twĩna thayũ okorwo nĩ wĩra ngoka gũkũ taũni na ngainukia kĩrĩa ndĩrona ta arũme arĩa angĩ niĩ ihoya rĩakwa nĩ rĩu. Ministry ya ugima wa mwiri ni kanjite marua ma thibitari 40 thutha wacio kunyitikana ikihũthĩra njĩra cia magendo gukinyĩra marĩhi ma SHA. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale augite hamwe na mahitia marĩa thibitari cirakuruhanio namo ni kuongerera marĩhi ma ngarama ya urigiti, kuheana riboti cia maheni na gwitia marĩhi kuri arwaru a maigirira. Some hospitals in Nairobi and Homa Bay have been billing for inpatients admission that the patients have since denied ever receiving, and our team have spoken to those patients and the patients have recorded statements denying that they were inpatients and only they were outpatients. Hospitals have also been converting simple outpatient visits to very comprehensive inpatient care so as to claim more money from SHA. This is an illegality and outright theft contrary to Regulation 34, subsection 2B of the Social Health Insurance Act of 2023. Ihindini riu madagitari anana na maofitha age arigiti a clinic ni meheretio mubango-ini wa SHA thutha wa kunyita itemi ungumani-ini ucio. Madagitari aya maratungataga mathibitari-ini mamwe maria mari kaunti-ini cia Nairobi, Homa Bay, Kilifi na Bungoma. Our digital system and the forensic audit further identified several health professionals who have been directly involved in these criminal schemes. These are 8 doctors associated with the facilities in Nairobi, Bungoma, and Kilifi counties. 4 clinicians associated with the facilities in Nairobi and Homa Bay counties. In accordance with Clause 16, Subclause 2.5 of the facility contract, SHA has immediately, from this minute, withdrawn the user rights for these doctors and clinical officers. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ni yandikite wira mbeũ njithi 4,000 aria mararutaga wira wa gutheria rungu rwa gikundi kia Green Army. Anake aya aria mararutaga wira wa kibarua riu mandikitwo na njira ya guturana. Kiari hindi igongona ria kumahe marua, Governor wa kaunti no Johnson Sakaja augite riri ni itemi ria gutura mieke ya mawira. We have come from far. We are not where we want to be, but you must acknowledge where we are from. I want to improve your work quality of your place of work. We are truly proud of you as you enter into this new chapter of public service. Together, let us keep Nairobi clean and green. Uturuhusu tuanze kufanya ile night clean up ya CBD. At least every Sunday usiku tunakuja tunasafisha jiji la Nairobi. Nao mtapokea mabarua, mfanye kazi. Sawa. Thirikari ya Amerika ni guthie na mbere na kwaraniria na thirikari ya Kenya niguo kuona uria inginyorotha mutaratara wa urugamiriri wa tabarira cia ugima wa mwiri. Ni thutha wa Amerika kurugamia urugamiriri wa kibeca kuri tabarira imwe iria ciaheagwo uteithio ni gikundi kia USAID, na hamwe na tabarira iria ciahutirio ni cia guthaitira aria makoragwo na murimu wa mukingo. Na baruthi wa ihinda wa bururi wa Amerika guku Kenya Carla Benin augite marongoreirie gutigirira gutinagia mathenya tabarira-ini ici iria Amerika irugamirire makiria ma miaka 10. Benin aritia thibitari-ini wa Moi Teaching and Referral mwena wa Eldoret County ya Uasin Gishu. There have been certainly changes to our foreign assistance programs, many of which are still under review. I think for me, what I'd like to underline is that the critical HIV care and treatment services and the commodities, the actual drugs that are keeping folks with their viral loads suppressed, continue very much. Na tulio ku kaunti ya Uasin Gishu ni ati aikari amwe kaunti iyo ni matugiritie mwerekera wa ministry ya githomo wa ukinyaniria wa watho uria wahotomirie bathi cia arutwo gukuaga mathaa-ini ma utuku. Mwandiki ministry-ini ya githomo Julius Bitok niwe wirega kuga ni mekwambika mugururi wa kuhitana na aria makoretwo makiagarara watho uyu wa mwaka wa 2017. Na watho uyu ugiritie arutwo gukuo gatagati-ini ga thinacara hwaini na thinacara rucini. Salome Murugi ni aratariria. Aciari aya marauga ati
mitino mingi yumagira mathaa-ini ma utuku na muno makiriria bathi icio cithiete kundu kuraya na ugakorwo uri ugwati kuri arutwo tondu matereba aingi matimenyaga barabara itiganite riria mathi kundu kungi na uguo makauga ikinya riu ni ria bata muno tondu ni rikurigiriria mitino ta iyo kuhanika mwena wigi uhoro wa bathi cia ciana kana mikuire ya ciana guthii utuku ande turona ikinya riu ni riguteithiriria uhoro wa security ya ciana ande turenda ikinya riu rifuatirirwo na hinya na rirumirirwo ni tondu tariu mahinda-ini maya ciana icio cira uhoro wa music festival kuria mwena wa Meru na ndu ucio ni national tingenda macukuru mamwe matake advantage ya gutwara ciana na utuku. Ninaungana kabisa na PS Pitoko kweli kabisa kusimamisha hiyo magari ya shule kutravel usiku. Tunahitaji madriver watoke asubuhi na mapema kwa sababu ya barabara usalama. Laisi usalama inakujaje? Barabara nyingi madriver hapana jua. Ciana citu ni nateseka muno hiria ukwe ciana irathitua ni ukuigwa ciana ciumite Eldoret cigathi Mombatha na gabathi ga cukuru na ni utubathi tu ugacoka ukaigwa ati ciana ciathi Mombatha na bathi yo na bathi cia cukuru nyingi ni ukumenya ni bathi itari njega uguo riu ukaigwa bathi yathi na thikũ 5 Mombatha igacoka magathi kuu tu thikũ 2 magacoka na thikũ 5. Ningi ni mathiete na mbere kuria arugamiriri anene a cukuru gutigirira ati watho ucio ni watio na makoria maabitha a ugitiri onao utacokia makinya maria magirire kuri mundu wothe uria ugukorwo kiagarara watho ucio. Ni ngihoya administration ya cukuru ifuatiririe undu ucio nerumirire makinya macio makinyangitu nigetha gutigoke maundu macioke mathuke na no aciari macoka makajia kurira na guthii mugaru na maundu macio makinya mahiu ni mo tondu gutikindu kia bata ta security ya ciana. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Tukiuma Uasin Gishu tuthie kaunti-ini ya Murang'a arimi bururi-ini no marathi na mbere na guthingatwo kuhimbiria urimi wa kimerera niguo kugitira utonga wa tiri na kuongerera magetha na ni ritana rikitio hindi icera ria anyiti itemi ruhonge-ini rwa urimi kuma kaunti-ini ya Trans Nzoia aria marathite guthoma urimi uyu wa kimerera kaunti-ini ya Murang'a. Victor Kenothia ni aratariria. Kaunti ya Murang'a ikoretwo muhari-ini wa mbere guthingata arimi kuhimbiria urimi wa kimerera kuria noyo yari ya mbere kugathika watho uria uthiete na mbere gukinyanirio. Turacerera Moses Ngugi mugunda-ini wake mwena wa Kamahuha Maragwa uria ni umwe wa arimi aingi aria mahimbiirie urimi uyu. Na ni ngwenda kuga it is a process ti undu ngihota kuambiriria no muthi uga rucio ni ukona maciaro na tuthiaga period ta ya miaka 3 uguo nigetha wambiririe kuona ni ureka uria ureka. Aratucorera mbica ya riria tuire arimaga na ndawa na riu agitwira nginya magetha ni mongererekeire. Reke njuge magetha ni mokaga wega ni makoragwo me maritu gukira maria mangi tondu ni tugaga wega biu kindu gigwitwa agroecology. It means healthy soil, healthy state of the body. Ni urimi ukoretwo ukihinyiririo himbirio ni andu othe atongoria arimi kuma kaunti ya Trans Nzoia makiamba kambi kaunti-ini ya Murang'a guthoma. Actually the productivity in Trans Nzoia has actually gone down and this is because mostly it's associated with soil fertility. Most of our farmers have been using the fertilizers. Ruhonge rwa Peram na ruria rukoretwo muhari-ini wa mbere guthomithia arimi bata wa urimi wa unduire rukiuga andu othe mangiuhimbiria ona mirimu iria nyitaga andu ni kuria irio ciina ndawa no ithire kaimana. Tukoretwo tugipromote urimi wa kimerera kana agroecology na tukoretwo tukiruta wira na national government hamwe na counties iria cidevelopete agroecology policy. Murang'a imwe ya county icio. Ni urimi uhimbiirio na njira nene arimi a Trans Nzoia makiuga ona ni mekuhimbiria. Tayari Murang'a iko na policy, sisi ndio tunatengeneza. Kwa hivyo tumekuja huku kutafuta ili tupate policy ambayo iko na flesh, policy ambayo itatusaidia. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Onjoria mwena wa Bisil Kajiado ya gatagati ni matugiritie ikinya ria thirikari ya Kajiado ria kumaigira keheri gicunje kia mugunda kiria gigwakwo thoko niguo kumathengia mukira-ini wa barabara.
Ni mwandiki witũ wa Shukawa kĩarie kuma Kajiado ratariria. Atumia arĩa makoretwo makĩonjorithiria mĩkĩra-inĩ ya barabara mwena wa Bisil Kajiado ya gatagatĩ rĩu merekeire kwaurwo mũrigo ũyũ thutha wao gũthukĩrwo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda na kĩrĩa gĩgwakwo thoko nĩguo kũmathengia mĩkĩra-inĩ ya barabara. Maya magĩkinyanĩrio nĩ minista wa mĩgũnda Kajiado Hamilton Parseina ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa kũngania mawoni mwena ũyũ wa Bisil. Kwa miaka serikali ya kaunti imekuwa ikitanga pesa milioni 100 ya kujenga soko la wamama hapa Bisil, lakini kwa sababu ya changamoto kuu la shamba hatujaweza kufanya hivyo. Na leo tumekaa kama wakaaji wa Bisil na tumeweza kuidentify area ambayo tunaweza jenga hiyo soko, na hiyo area ilikuwa imewekewa polisi, lakini tumeona kwamba ni nzuri kuhamisha polisi kwa shamba lingine ambalo liko tu ndani ya hii town. Nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ wa gũkũ na mũno onjoria makiuga marutaga wĩra wao na wagagu mũnene oro ũndũ ũmwe na kũiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ ya mĩtino ya barabara. Aka barabarani kila saa na hata mimi kupita hiyo barabara kwenda soko ya ng'ombe nalia. Namwambia Mungu alinde mama. Hajakuja hapa kutafuta damu mali ya kukufia. Sababu magari yanapita kila mali hapo. Na ataona wamama vile anaegemea mali ya kuuza chakula, mtu anaona roisi umsuri. Na saa hii amepata mali ya kutengenezea. Si ni Mungu tu, na sisi kupata mali ya kuingia na hajapata shida, ni Mungu amelinda sisi. Akatuambia ya kwamba watatoa soko mahali hapa, wakatuambia tulale vizuri maana soko wamehamisha mahali sisi tunakuanga imeenda sehemu hiyo ingine. Ni maombi yetu kwamba haya yote yatatekelezwa na kwa majaliwa Mwenyezi Mungu tutaamini yatafika. Kwa mahali hizi zingine ambayo maybe ilikuwa na some errors kidogo tutarekebisha tukiendelea, lakini kwa sasa watu wetu hawatasumbuliwa, watakaa na amani. Ngĩribotera Inooro FM kuma Bisil Kajiado ya gatagatĩ ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 11. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS